Mwathani twagutia tondu wa wega waku no tugi waku muingi thengio Ngai ni undu wa gutuhe muthenya ungi tuke nyumba na tanitwa ritwa riaku nitwagutia na twakugoca na twakwira ni wega Ngai ni undu wa guture service ino ya Gikuyu witikire Ngai gutuya moko-ini maku utungata othe tugutungata ureri no goci kurwe akio kirathimo kige iguru ritu twakio kiambiria kiega gitagate na kirikiriro atukima nyumba ino tutikoimira tugukite ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu gwenda kuwa mwekeo kumunyita ogeni thiini wa service ino itu ya muthenya wa kiumia kia mweri 11 mweri uyu wa Januari muigwe munyititwo ogeni tugithi na mbere thiini wa service ino ya kia mwathani tukia mahinda ma kuhoera wira maitu na tukihota service ya uhako tuikare thi tuhoe. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hinguritwo kwiwe namo meria maitu mothe ni mamenyetwo niwe ningi uti maundu ma hitho utoi theria meciria ma ngoro citu ni rwawikira waku muthithu-ini wacio nigetha tukwendage kuna tugoca ritwa riaku ria mwetwa ni gwika ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Kuigwa mathani nawe ukamahingia ni gukirite mahaki mothe naguo wenda ni ugakira igongona nacio thei igatoria cira ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukareke Ngai ritabugaga. Ngai ni aririe mohoro akiuga atiri nie ni mwathani Ngai waku ndukanage na ngai ingitiganie. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro cicu ciende kuigua riathani riri ndukanethoreke muhiano mwacohie kana muhiano wa kindu giothe gikure iguru kana wa kindu giguku thi kana wa kindu kiria kimaine me muhuro wa thi ndukanacina kana ucihoe ukoni ndi Jehova Ngai waku ndi Ngai we wiru ngakinyesha na waganu wa maithe ginya ruciro wa gatatu wa kana andu aria mathwire no ni ngaiguira andu ngiri na ngiri itha aria manyendete na makaigua maathani. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro cicu ciende kuigua riathani riri ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru ni undu Jehova ndakaiga mundu ehitie uria gwetaga ritwa riake na itheru. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro cicu ciende kuigua riathani riri ririkana muthenya wa thabatũ wa murage rutaga wira mithenya itandatu geka maundu maku mothe no muthenya wa mugwanja ni thabatũ ya Jehova Ngai waku muthenya ucio ndukanaruta wira ona uriku we mwene kana muruguo kana mwariguo kana ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu muka kana uhiu waku kana mugeni uri gwaku mucii uko Jehova ni ombire iguru na thĩ na iria nene na irio ciothe iri ku mithenya itandatu akiruka muthenya wa mugwanja ni undu ucio Jehova akirathi muthenya wa thabatũ wake wa amura. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro cicu ciende kuigua riathani riri ti athoguo na nyukwa niguo matuku maku maingi magutwa bũrũri uhetwo ni Jehova Ngai waku. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro cicu ciende kuigua riathani riri ndukanoragane. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro cicu ciende kuigua riathani riri ndukanatharanie. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro cicu ciende kuigua riathani riri ndukanaiye. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro cicu ciende kuigua riathani riri ndukanaigire mundu uria ungi kigenyo. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro cicu ciende kuigua riathani riri ndukanacumikire nyumba ya mundu uria ungi ndukanacumikire muka wa mundu uria ungi ndukanacumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu muka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana kindu giake giothe. Mwathani tuiguire tha na wandike maathani maya ngoro-ini citu twaguthaitha amen. Hiko njega ya kuhoya rĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro kahatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa Epiphany. Kei tũhoe. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya ma andũ aku arĩa megũgũkaĩra na ũtũme atĩ maigue na mamenye
maundu maria magiriire ni gwikaga na ningi ati makaheo wega waku na hinya nigetha mahingie macio twahoya uguo thiini wa Kristo mwathani witu. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Zaburi 20. Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ agũtũmĩre ũteithio arĩ harĩa hake hamũre agĩgũtirĩrĩre arĩ kũu Zayuni aroririkana mahaki mothe marĩa wanaruta o agĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩrĩa rĩa njino arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda agĩkũhingĩrie ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũhia tũkarũhia nĩ ũndũ wa ũhonokio waku na tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ tuoe ibebero citũ na igũrũ Jehova arokũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũmũhoete. Rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩ ahonokagia ũrĩa wothe mũitĩrĩrie maguta nĩ arĩ mwamũkagĩria arĩ igũrũ rĩu rĩake rĩamũre amwĩtĩkage na ũhoti wa kũhonokania ũrĩa wa guoko gwake kwa ũrĩo. Andũ amwe marahaga ngari cia ita angĩ mbarathi no ithuĩ tũrĩrahaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. O nĩ gũkurumana makurumanĩte makagwa no ithuĩ tũgokĩra tũkehanda. Jehova honokagia mũthamaki na ũtwamũkagĩrie mũthenya ũrĩa twakaya. Ciugo cia Ngai twarogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o torĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Nĩtũgũthoma waraka kuma ibuku-inĩ rĩa Akorintho wa mbere mũrango wa 9. Nĩ waraka Akorintho wa mbere mũrango wa 9 kamũhari ga thĩinĩ ka 24. Kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩharo-inĩ mateng'eraga othe na no ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa gĩkũhĩtahĩtanĩrwo. Inyuĩ-rĩ gĩteng'ereni na mũteng'ere o ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu. Na rĩrĩ mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩemenyeragia kwĩhata maũndũ-inĩ mothe. Acio-rĩ mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩcokaga gũthũka. Ĩndĩ ithuĩ twĩhataga ũguo nĩgetha tũgekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ niĩ nditeng'eraga tarĩ kwagaga ngwagaga na ngĩhũrana-rĩ ndikagia ngundi tũhũ ta ngũhũra rũhuho. No nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa ngĩũhatĩrĩria ngaũtũma ũikare ũrĩ ngombo yakwa gũtikae gũgatuĩka atĩ niĩ
Ndarĩkia kũhunjĩria andũ angĩ ũhoro-rĩ, nĩ kũregwo ngaregwo niĩ mwene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi injili yo, yende wapi injili ya Yesu, oh yende wapi injili yo, yende wapi injili ya Yesu, na ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende, na ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana uraroherwa kuwega, oh inachoma injili yo, inachoma injili ya Yesu, oh inachoma injili yo, inachoma injili ya Yesu, na ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende, na ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Ũhoro mwega wa ũhonokanio ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa injili ya Mathayo mũrango wa 3 kwambĩrĩria mũhari wa 13. Ũhoro mwega wa ũhonokanio ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa injili ya Mathayo mũrango wa 3 kwambĩrĩria hau 13. Hĩndĩ ĩyo Jesu nĩoimire Galili agĩthiĩ Jorodani kũrĩ Johana akabatithio nĩwe. Nake Johana nĩendaga kũmũgiria akĩmũria, niĩ-rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũbatithio nĩwe, nawe ũgũka kũrĩ niĩ atĩa? Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, njĩtĩkĩria rĩu, tondũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa merekanĩire na ũthingu. Hĩndĩ ĩyo akĩmwĩtĩkĩra. Nake Jesu arĩkia kũbatithio akiumĩra o rĩmwe maĩ-inĩ, na atĩrĩrĩ, igũrũ rĩkĩhingũka, akĩona Roho wa Ngai agĩikũrũka ta ndutura akĩũmba igũrũ rĩake, na atĩrĩrĩ, mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake. Na injili no ĩrathiĩ na mbere. Dihotago shonokare atende wa Jesu, negweda makomubora hare ado ne mote ne wa Jesu dabire kumenya meyama kwa nema gemenya Jesu nowe wahota kuninera na kugenia. Mathire mbere itu tunyitane tugikira witikio witu hinya na cigo cia witikio wanikia tukiuga nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekanaga itonekaga, na ngĩtĩkĩra Mwathani Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo wa mũmwe waciarwo ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na tikumbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake nĩ mũthemba ũmwe kũna, acio ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkia kiuma igũrũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ rĩa Pontio Pilato, akĩnyariirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩrutwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, ũrĩa ũikarĩire guoko kwa Ngai Ithe witũ, nake nĩagacoka na ciũmbe mũrĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ Mũriũ na akagocwo, na twa anabii, na agĩtuĩka kanitha Katholiko, na nĩ ũmwe na watũmwo, na agĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ watheria mehia, ningĩ nĩtũkĩrĩka kwa akuo na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Nĩ ũndũ ũcio andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo monage ciĩko cianyu njega, magocage Ngai ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ.
turugamite uguo tugikuria kugoca tugoce nyimbo itare nyingi tugoce mwathani tumwambararie mwathani tumutee na tumwinyihirie nigetha tuthie gicunji kiu kingi gia service. Ngai wa matuinde ne wabararetio ne wabararetio ne wabararetio Ngai wa matuinde ne wabararetio ne wabararetio ne wabarare Ngai wa matuinde ne wabararetio ne wabararetio ne wabararetio Ngai wa matuinde ne wabararetio ne wabararetio Abararia matuma kwigorora Ngai wa matuinde ne wabararetio ne wabararetio ne wabararetio Ngai wa matuinde ne wabararetio ne wabararetio ne wabarare Jogana negeke ne wabararetio ne wabararetio ne wabararetio Ngai wa matuinde ne wabararetio ne wabararetio ne wabarare na kwena Ngai matuinde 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 ne are hinya kwena Ngai matuinde kwena Ngai matuinde kwena Ngai matuinde kwena nama kwena Ngai matuinde moheani kwena Ngai matuinde kwena Ngai matuinde kwena Ngai matuinde kwena oh kwena Ngai matuinde kwena Ngai matuinde kwena Ngai matuinde kwena Ngai matuinde kwena Kujaine shakugai Ekogasha muthamaki Yura papa wekite Maweko makugegania Igogona riri kuruta Nare oritekereke ariwe Kodure tekereka Abaria mugambo wakwega Onego deinaga Iege inera muthamaki Urea unyenda muno Owe tudere Uga Onego deinaga Iege inera muthamaki Urea unyenda muno Owe tudere gacaga Aguorire muthira wokire Papa ne waithira mwoyo Ukirutwa matigari Ugetha kugocithagie Ukukugoca rucini Na kũinĩra kwĩmĩaraho Ona riũa rĩgĩthũa Mũrarohe rwaku wega Nĩguo ndĩinaga Ndingĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nawe tu ndĩrĩgocaga Ndĩnina niĩ nĩgũka njũkĩte gwaku Ndĩna ngatho Ndanyaire ihingo ciaku na gĩkeno Tondũ nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai Mathaithana Wambararĩtie mũgambo waku Uga nĩũnjĩkĩte Ndĩte wega ndĩ mũkenu Kumanaga cira gũcokerera Papa nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai Kumanaga cira Rĩera kuga mũgambo waku Ũnjĩkĩte
Ngai Eni papa magashira One more time Neojekete wega Demokenuwe Kumana gashira Gushokerera Papa neodaraira ipata Yakwa Ngai Kumana gashira Gushokerera Mawe koma Kue Ngai Nimakegagia mono Jera shaku shaodhiku Nawe hoke kumoike Ojekago magegania Nadote agio nake Derireria gogotokia Nana Wabaraletia mugambo waku Wekai ma inamode Ogone gwanye joe Weigawa kwa moromu Nowe nie jodereire Takoneke rakoroeno Taigo kona iberu Katorome kagai Odire tona Odigete Kano gionenie Ojekago maodomega Todone onyedete Igekweya okajohera Na okariganero Wabarete mugambo wakuwega Ugana mawekai Weka Uga wehido No endie chodereire Takuneke rakoroeno Taigo Deru na novenie ugitwaraga mbere ya Ngai na kumuthathaia muthenya wa muthi nitwaguthathaia kigongona githeru nitwaibura gutire Ngai ungitawe nitwaibura gutire ungi wa kuhananio nawe wewe Ngai wa mwanya nikio nitugwithureire we Ngai wewe Ngai wa mwanya nikio nitugwithureire muthenya wa muthi nigetha tuguthathaie we uturaga muoyo nigetha tuguthathaie we hotaga maundu mothe nigetha tuguthathaie we Ngai mutheru muno tondu gutire Ngai ungi tawe Baba we niwe utemaga njira mai-ini we niwe utemaga njira igurũrũka-ini we niwe utemaga njira kuria gutari Ngai na nikio nitwaguthathaia muthenya wa umuthi nitwaibura gutiri ungi tawe Ngai we utumaga kugie heho we utumaga kugie riũa we utumaga kugie mbura we utumaga riũa rĩare we niwe turathathaia muthenya wa umuthi Ngai na ndũngĩigananio na kĩndũ ona kĩ Ngai twĩ haha tũgũthathaie twĩ haha tũkũnenehie Ngai tondu gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba Hida mothe Ugone gwami joe Weithoa kwa moro Nawe nie jothereirie Akunengera ngoro eno Ta igongona itheru Na nowe jetereire Maturume kagai Mwathani nitwagoca rĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa mũno wega nĩ ũndũ wa gũtũrũrũngania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ nĩgetha tũke tũgũthathaie na tũkwambararie na tũkwĩre nĩ wega Ngai witũ tiga nĩwe ũkoretwo ũrĩ mwena witũ ithuĩ tũngĩrĩ kũhoteka
no wega waku muingi mwathani niguo tukinyeire kinya mahinda-ini maya nikio twi haha turarugama na tugakuinira na tugakuna tukauga we niwe Ngai witu ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirombarara tukite ha mwathani nigetha tugucokerie ngatho ni undu wa mawiko maku manene maundu maria utwikiire tukaga muno kwa kwirutaniria gwitu mwathani no tukona wega waku tukinyeire twatara mwathani irathimo iria turathimite nacio kimwe gwa kimwe ngoro citu ikahoteka mwathani nikio twi ha mwathani gukwira ni wega ni undu wa guturathimira family citu Ngai ni wega mwathani ni undu wa ugima witu wa mwiri ni wega Ngai wa kirikana ni undu wa ciana iria tuhete ni wega Ngai mune hinya wothe ni undu wa mawira maria tuhete ni wega Ngai wa kirikana ni undu wa gutuhe handu ha kururunganaga na guka gukwira ni wega ona ni undu wa gutuhe mutungatiri mwathani uria uturumbuyagia ngoro citu maundu maingi mwathani utwikiire ni twakwira ni wega ritwa riaku rirogocwo ni tukuhoya kurekerwo mahia maitu mwathani maundu maria tungikorwo twikite matagirire maitho-ini maku na nigetha Ngai wa kirikana tugithii na mbere na igongona riri tugukurutira rigie na mutarariko mwega mwathani hari we na nigetha nakio kirathimo giaku Ngai wa kirikana kigiona rugwato thiini wa miturire itu ritwa riaku rirogocwo ni twai commit kanitha waku mutheru moko-ini maku Ngai ithue turi gikundi kinini mwathani gia kanitha ucio waku munene ni wega mwathani ni undu wa diocese itu ya Mount Kenya South rora na tha ciaku Ngai wa kirikana nigetha utuike wa gutwika wega muthenya munene tugeneirwo ni muthikabu witu Ngai mune hinya wothe niwe twakomeitu moko-ini maku Ngai mune hinya wothe nigetha uthii na mbere ukimurathimaga na ukimwikaga wega ni twahoya utuike wa kuhumukira mibango ira yothe ingikorwo thiini wa diocese ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tugi-celebrate thimu iria Ngai wene hinya wothe we uheanite ugitumira ndungata yaku mwathani reke Ngai wa kirikana tuone uhotani munene thiini wa mwaka uyu wa 2026 thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kanitha wothe thiini wa diocese ino handu waruma niguo mwathani twarathira maundu mega no hotani munene thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai ni twakwambararia atungatiri othe ni moko-ini maku ona aria ithuothe turatungata mwathani thi wa muthikabu witu ni tukwenda kugwatanio mwathani twi rwega rimwe nigetha mwathani tugiteng'era ihenya riri mwathani tuteng'ere twi hamwe nigetha mwathani tugie no hotani twi hamwe ta diocese thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona eria dini witu mwathani aya turamukomitu moko-ini maku nigetha utuike wa kumurathima na kumwika wega ona kanitha-ini uyu witu wa ACK St Andrews and Joanna Ngai mwene hinya wothe ni twaguthaitha utuike wa guturathima na gutuika wega ritwa riaku rirogocwo bururi witu ni moko-ini maku mwathani president witu na aria othe mwathani megutungata rungu rwake uromahe ugi waku Ngai uromarathima riu megiti-ini kiu Ngai reke mwathani matutongorie to another level thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega mwathani ni undu wa aria othe na Ngai wa kirikaniro megutungata maundu-ini matiganite Ngai magitungata mareke magutungata magwitigirite ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reke ithuothe tuone wega waku thiini wa bururi uyu ugiturathima oro ringi tugiingira thiini wa campaign iria tugukorwo tugiingira thiini wacio ni undu wa githurano kiria giguka mwaka-ini wa 2027 ni twahoya thayo waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thayo uria utamenyekanaga uria utarie Ngai mwene hinya wothe ucio niguo twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo campaign icio igithie na mbere mwathani reke wega waku tuike wa kuonekana thiini wa bururi uyu witu Ngai mwene hinya wothe tukigwa kiugo giaku githeru ndungata yaku ikirugama pulpiti-ini mwathani ni twahoya Ngai wa kirikaniro kiugo giaku kiama kiugo giaku Ngai wa kirikaniro giuke na hinya munene nigetha gituike gia gutuyurira ngoro-ini citu nacio ngoro citu mwathani twacitagana kuri we mwathani nigetha Ngai witu cikigie na handu hega thiini wa ngoro citu tuhe wega waku wa iguru Ngai nigetha tutigatuike andu wa kuigua tu
no nĩ tũkwenda gũkorwo tũkorwo tũgĩka kũringana na ũrĩa kiugo gĩaku gĩkuuga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia amen. Atwendetio Naimire igoro agioka goko niatheshirwo niano na niathĩnirio akĩũragwo tondũ wanirie nawe. Tũkũria kwa moke magoce Ngai na rwĩmbo tũkĩharĩria gũthiĩ kĩbindi kĩu kĩngĩ gĩa ngwatanĩro theru. Kwake Yesu nasimama. Atetea. Holy Communion Party yake.
gutire kindu kiega ta thakame yo ni ngoyukia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti theru na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakame ĩno theru ya kũmũhoreria na mũmbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie na mũturĩtie ndu na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũciria andũ othe nĩ tũkumbũra na tũkũrĩa mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ tũgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũmwo tũiguĩre ũru. Nĩ tũkũherana mana tũkũigua ũru nĩ ũndũ wa mahĩtia ma maitũ twamaririkana tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩkuĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ irwo nĩ tha mũno tũkirie maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagĩre mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe makahera mehia mao na manaremerekeire kũrĩ we makwĩhokete na nĩ magakirwo mehia mao arokĩmũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria wĩhia wanyu wothe aromwamũra Ngai na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega ona ningĩ Mwathani aromũkinyia muoyo-inĩ ũcio ũtagathira nĩ ũndũ wa Yesu Kristo ũrĩa arĩ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩo nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ ota ũguo marĩkia kũrĩa irio cio hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ nĩ amu ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Ona igatũrũme ka Ngai karĩa keheragia mehia wa kĩrĩndĩ Mwathani tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkwamũkĩra tondũ tũrĩ ehia no Ngai uga kiugo kĩmwe tu ũhonie ngoro citũ ũhonie meciria maitũ ũhonie maũndũ maitũ mwaka ũyũ wa 2026 ona mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe ũgũtũhe gũtũra gũkũ tondũ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Gucagia Jesu gucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku ndĩ mũndũ mwĩhia ndeithagia ndigage kwĩhia nduĩke tawe ndigage kwĩhia nduĩke tawe heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia ũnjĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe ũnjikaragie hĩndĩ ciothe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe ũndwaraga Jesu thiĩ nawe okũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe ndũkanandige ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia o Jesu nĩngenaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kene gĩkĩ
butha mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo njerũĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩgetha Ngai ngũmbĩyo ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũheko ya wĩtĩkio ndũrĩke kĩrĩ mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo njerũĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma na niĩ rĩmwe nĩnogaga na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngoro nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie mĩkuru yarika cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo njerũĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũ nayo mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo njerũĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nĩ kũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa othe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongora tondũ nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongora ona rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga nĩ Jesũ rĩndeithagia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongora nakuo guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra tondũ nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩtũgĩtwarana nawe Mwathani
wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandogo Jesu nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongora tondũ nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Ndete we wĩka gũkũ thĩ o ta wĩka gũkũ igũrũ ũtio mũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta wetwara matwĩhagia ũgatwe magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani ithe witũ wa igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa cia kũheana tha cia mũciari twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ magĩrĩire na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo ningĩ nĩ ũndũ wa kĩoka thakame yake atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuherwo mehia maitũ ningĩ tuone maũndũ ma wothe moneka nĩ ũndũ wa kũnyarũo gwake ningĩ rĩho nĩ tweruta na tweigĩra harĩwe Mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona itheru na igongona rĩmwe kũrĩ we na twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ twaiyũkia gwatũ na ũtheru twĩhũ mũno na wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ twĩe kũrutĩra igongona rĩrĩkũ na twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ nĩtwagũthaitha ndũkagũtaha maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria ũtwere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũrogocwo na ũrekĩrĩrwo na hingo ciothe. Amen. Amen. Tũkũrĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pillars moke arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pillars moke getha tũmanĩra moko-inĩ ma Ngai. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo ũgatathimĩra ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Thengiũ Ngai tondũ nĩwe ũtũtuĩte aramati ya wĩra waku na thengiũ Ngai ithe witũ wa igũrũ tondũ nĩ wathanĩte wahe mũndũ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa indo iria wamũhe nĩ gĩaku gĩcoke nyũmba-inĩ yaku nĩgetha mũthithũ nakĩo gĩtuĩke hingũro ya gũtũma maũndũ mangĩ moneke twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ waya Mwathani ũrahete na nĩ mamũra gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 nĩgetha makĩrehe gĩgatwarithie wĩra waku na mbere thĩinĩ wa nyũmba ĩno twahoya Ngai ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre kũmarathima nĩgetha Ngai ithe witũ monage wega waku na ũtugi waku ugĩte ngeriai muone yangu mwĩkĩra kandi kũmũhingũra ndirica cianyu na igũrũ magĩka ũguo Ngai tũma ndirica cianaku cia igũrũ cihingũke nĩgetha Mwathani magĩe na ingĩ na nĩgetha nyingĩ nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makona nyingĩ cia kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa moka na gĩcunjĩ kĩa pila Mwathani kana gĩtugĩ kĩrĩa mũndũ arũgamĩte nakĩo nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa kanitha ũyũ makĩria project iria Mwathani tũkoretwo tũgĩka Mwathani twahoya nĩgetha Ngai iria marehe Mwathani igĩturane hamwe na cingĩ nĩgetha irute wĩra ũrĩa wĩ mbere wĩtĩkĩre Ngai kũmarathima na
meka wega akio gĩtugĩ kĩu mũndũ eyoeire kĩrotuĩka gĩa kũmũteithia thĩinĩ wa wĩtĩkio wake nĩgetha mwathani athiĩ agĩkũraga takĩo nĩgetha mwathani agĩe na maciaro maingĩ rĩu gĩcirathime ciothe gĩthiĩ ũtungata-inĩ waku no marathime hamwe na indo iria ingĩ matiga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Thimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo ugathimĩra ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩra mũthenya ũngĩ ũrĩa tũkoretwo twetereire wa kũhoera mawĩra maitũ. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũrathimaga tũtigũka na bahasha citũ hĩndĩ ĩno tũrĩũka na bahasha citũ twakinya hĩndĩ ya kũhakwo maguta koguo mũndũ bahasha yake ya seed kana mbegũ tũrĩũka nayo twarĩkia tũgĩũka kũhakwo maguta koguo ũrĩa tũgũka rĩu haha tũgũthiĩ tũgĩtaga ikundi itiganĩte nĩ njũĩ gũkũ iti nyingĩ no tũgeri kũmwĩta o torĩa kwagĩrĩire. Tũkwambĩrĩria na gĩkundi kĩrĩa kĩruta wĩra gwa thirikari kwa mũndũ ruta wĩra gwa thirikari civil servant civil mũthigari kana politician kwa gĩkundi ta kĩu mũndũ ruta wĩra gwa thirikari civil servant oke nĩgetha tũmũhoere. Watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgatigĩre kũmakagio nĩ andũ ona mbara yaneneha nĩ ritũ hihinyana nĩ ũgatoria. Ngai twagũcokeria ngatho na tuga nĩ wega tondũ wa gũkorwo mũthamaki mwega twĩna akristiano arĩa mwathani ũmetĩte matungate thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa obici cia thirikari ikĩro citiganĩte mũthamaki mwega twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aya mokĩte nĩgetha mwathani mehothe ũtungata-inĩ waku Ngai ona ningĩ mwathani makĩhoya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutaga thĩinĩ wa obici icio Ngai twamohoera mwathani wega waku na twahoya favor yaku igũrũ rĩao makĩruta wĩra thĩinĩ wa obici icio mwathani marute na ũigĩrĩrĩku na Ngai nĩgetha matuĩke a gũteithia ona bũrũri witũ na gwaka bũrũri witũ twakĩhoya favor yaku mwaka ũyũ wothe wa mwaka wa 2026 twarana nao mwathani rĩrĩa mwathani kũngĩkorwo kwĩna challenges iria mangĩkorwo magĩtũngana kana iria maratũnganĩte nacio Ngai mwathani ĩtĩkĩra kũmarũĩrĩra mwaka ũyũ nĩgetha mwathani marĩkĩrĩrie mwaka ũyũ makiugaga atĩ nĩ ahotani twakĩmahoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Mwathani arorathimwo na mũgocio cokerera Ngai nĩ ũndũ wa andũ acio. Rĩu arĩa tũgwĩta nĩ arĩa marutaga wĩra wa gĩthomo marĩ arimũ arĩa othe marutaga wĩra gwa gĩthomo arĩa marutaga wĩra gwa gĩthomo na mũgekanga na hinya twamwĩta Kĩnyanjui mwarimũ na acio angĩ arĩa marĩ arimũ Kai mũndũ wothe mwarimũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Twagũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ we nĩwe wĩtaga andũ aku ũkamatongoria kũringana na hinya ũrĩa mwathani ũmahete na ũũgĩ ũrĩa ũmahete na rĩu aya mwathani nĩ ũmahete favor magatuĩka arimũ thĩinĩ wa mathukuru maitũ mũthamaki mwega twahoya mwathani nĩ tondũ wa wega waku ũromaiganaga Ngai maheage ũũgĩ na ũmenyo Ngai nĩgetha mwathani magĩteithia ciana nyingĩ Ngai
ona andũ aingĩ mwathani makĩgerera moko-inĩ mao mwathani makaugaga atĩ ti theru nĩ twateithirio nĩ arimũ acio Ngai kĩmateithie mwathani no marathime ona mwaka ũyũ Ngai ũmarathime kũrĩa marutaga mawĩra Ngai twahoya favor yaku twahoya matongorie twahoya mwathani ũmateithie nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩmarathime gwata mĩciĩ yao ona maũndũ mao mwathani oro marathima na oro mambararia mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ Amen. Ngai aromũrathima. I can appreciate the Lord as they go sit down. Arĩa rĩu marutaga wĩra wa ũrigiti marĩ mandagĩtarĩ marĩ nurses marĩ clinical officers arĩa mendagia pharmacist arĩa marĩ veterinary public health officer laboratory technician arĩa marutaga wĩra wa ũrigiti gũkũ na gĩkundi kĩu gĩtirĩ kuo gũkũ Ngai amũrathime arĩa marutaga wĩra wa administration na business management administration and business management business and administration management, that are human resources, operators, procure secretaries, personal assistant, office assistants, clerks and bookkeepers. Turathime twakuhoya turerie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ twagũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wa Kristiano aya Ngai nĩ wega mwathani nĩ tondũ nĩ ũmahete kanya ga kũruta wĩra na ũkamahe ũũgĩ na ũhoti rĩu mwathani o harĩa mũndũ anyitĩrĩire Ngai twahoya mwathani ũmũhe ũũgĩ wa mwanya mũhe hinya wa mwanya mwaka ũyũ Ngai akĩhũthĩra ũũgĩ ũrĩa ũmũhete mũthamaki mwega nĩgetha atuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ wĩra ũcio mwathani ũtuĩke kĩrathimo ona kũrĩo ona kwĩ bamĩrĩ ciao mwathani matikanerire nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutaga mũthamaki mwega no nĩ atĩ mwaka ũyũ Ngai nĩ ũkũmakinyũkithia ikinya rĩngĩ Ngai nĩ ũkũmararamĩria mĩhaka yao mwathani ona nĩ ũkũmakinyia harĩa mona matangĩciria atĩ no makinye nĩ tondũ wa hinya na wega waku Ngai twakĩmahoera kĩrathimo gĩaku mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Amen. Let us appreciate the Lord as they sit down. Thank you very much. Tũgwĩta rĩu arĩa marutaga wĩra wa gũcora na mĩako arĩa marutaga wĩra wa gũcora na mĩako kĩothe ũndi ma thitima ma maĩ ũndũ wothe ũruta wĩra wa mĩako na wĩra wa mĩako ona mechanics mangĩũkĩra hau ona mechanics mokĩre hau ũndũ wothe ũruta wĩra wa mĩako na mechanics mokĩre hau ihiga rĩa thenema nĩndĩhithe harĩwe tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩya wothe ningĩ na hinya waguo Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku nĩ ũmahete mawĩra ma mĩako Ngai mwene hinya wothe nĩ twamahoera wega waku wa igũrũ rĩrĩa megwaka nakĩo ũgitĩri waku mwathani ũgakoragwo ũrĩ hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mahe ũũgĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩgetha matuĩke distinguished from the rest Ngai wa kĩrĩkanĩro mwathani wĩra ũyũ wao nĩ twaũrathĩra rĩu atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ wĩra ũna umithio nĩ ũgũkorwo wĩna wĩra wĩna gĩkeno kũrĩ mĩtũrĩre yao na kũrĩ bamĩrĩ ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩrĩa rĩothe me kuma mĩciĩ-inĩ yao na magĩcoka kuma thĩinĩ wa mawĩra mao Ngai wa kĩrĩkanĩro tũroo marathimĩte twamatega moko-inĩ maku mwathani tũĩ nĩ ũkũmeka wega o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia Amen. Let us appreciate the Lord as they sit down and God bless you. Haya, tũgwĩta arĩa marutaga wĩra wa kũruga na arĩa marutaga wĩra wa tourism, that is food and nutrition, hospitality and tourism. Arĩa marutaga wĩra ũcio wothe wa kũruga, wa mĩkawa, travel agents, tour guides, hotel managers, operation
and treasure of trials, all those arĩa maruta wĩra wa kũruga. Irio ciako iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Aya mwathani nĩ ũmahete ũndũ wa mwanya ũhoro-inĩ wa ũrugi. Ngai mwene hinya wothe ũrotuĩka wa kũmaririkana makĩruta wĩra ũcio. Ngai mathiage mbere, Ngai mwene hinya wothe, nĩgetha ũkamagitagĩra marĩ ũrugi-inĩ, kuma kũrĩ mĩaki-inĩ na kuma kũrĩ indo ciothe iria matũmagĩra. Ngai witũ nĩ twamaneana moko-inĩ maku, nĩgetha mawĩra ũyũ wao ũtuĩke wa gũtherema na ũgĩe na kĩguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na rĩrĩa megũtũrugĩra, Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũthaitha, reke kwage maũndũ makonainie na indo itarĩ njega thĩinĩ wa irio, tondũ Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ marĩciroraga na magacirora na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire. Twakĩmaneana na twamatega moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũmarathime na ũrathime wĩra wa moko mao, o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Let us appreciate the Lord as they sit down as we call the next group transport. Arĩa maruta wĩra wa ũtereva, mũndũ wothe ũruta wĩra wa ũtereva kana transport industry. Okay, mũndũ wothe ũruta wĩra wa ũtereva na transport industries. Ndereba nĩ Jesũ nĩwe ihiga, ndereba nĩ Jesũ na thakame yake, ndereba nĩ Jesũ nĩwe ihiga, ndereba nĩ Jesũ na thakame. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ao mahete mawĩra ma matereba. Ngai mwene hinya wothe nĩ twamatega moko-inĩ maku, rĩrĩa rĩothe mekumagara na ngari iria mahete, ona ngari iria mandĩkĩtwo thĩinĩ wacio, kana ona macini iria ciothe Mwathani materebaga, Ngai mwene hinya wothe magitagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaria thakame ya gatũrũme igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reke marute Mwathani wĩra ũkũgĩa na umithio thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, matikanerire nĩkĩ marekũruta wĩra ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwakĩmatega moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũmarathime no meke wega, o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Thank you. Tuhũrĩre Ngai rũhĩ magĩikara thĩ. Rĩu tũrie arĩa maruta wĩra wa ũrĩmi wa ng'ombe, wa mĩgũnda, wa ngũkũ, wa ngũrwe, mũndũ wothe mũrĩmi. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tigo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya, nacio igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma, arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu, mbura ĩhakuhĩ kura magetha maingĩhe, igũta citigwo hau cikwe nĩ ng'aragu. Ngai ithe witũ, tondũ tũtigũikara tũgũtarĩte tũkue nĩ ng'aragu, no nĩ tũkumagara Mwathani tũkarĩme. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku, rĩu ciathengerera kĩgongona na ciaturia maru ma mwĩrĩ na ma ngoro Mwathani, makĩririkana ũrĩmi wao Ngai, na nĩgetha Baba mwega ũtuĩkage wa kũmaiguĩra tha, akĩmenya nĩ marutaga wĩra Ngai na indo ingĩ magera ngero Mwathani, kũrĩ macini irathiũrũrũka nĩgetha ithĩe mahuti, kũrĩ marabanga maroywo Jehova, ona ho maingĩ matheca Jehova wa Isiraeli,
ende ndungata ciaku 2026 twamatigithũrana na maũndũ mangĩgera ngero. Irio citũ ciagĩrĩra Ngai gĩtũmi nĩ ũrĩtũheaga irio citũ ciagĩrĩra Ngai gĩtũmi nĩ ũrĩtũheaga mbura tũtikanariganĩrwo nĩwe ũtũheaga tũtuĩke a gũikara thĩ tũriganĩirwo Mwathani no tũririkanage gũkwambararia na gũgũcokeria ngatho. Nĩ tũrabatara nĩ irio cia mĩthemba yothe o gwata iria Ngai ithe witũ twarĩaga tene na rĩu nĩ ciariganĩire na nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩikare na hinya Mwathani mwega. Rĩrĩa ndungata ici ikoimagara Ngai ithe witũ gũkĩhanda rĩ reke makagethaga tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi. Tũririkane Mwathani tũheage mbegũ Ngai na arĩa mareka researches Jehova wa Isiraeli gũtũrehera mbegũ iria irabatara rĩ twakĩmahoya ũhoro wa corruption ũkĩaga matũrehere mbegũ iria ciagĩrĩire na gĩtũmi nĩ gĩkĩ atĩ tũragũra ina goro Mwathani nacio igatuĩka ti mbegũ cia ma tũgatuĩka kũgĩa na hathara twagĩkũhoya Mwathani. Ngai ithe witũ ũhoro wa corruption thĩinĩ wa mbegũ Mwathani ona bataraitha iria twĩkĩraga Ngai nĩ twĩoneire na nĩ tũiguĩte ũrĩa kwĩna maũndũ matagĩrĩire Mwathani na gũkagĩa na hathara nene ma ya indo iria tũrakũria Ngai ithe witũ. Rĩu kĩiguĩre andũ othe tha Ngai ithe witũ arĩa makĩrĩmaga gĩturagĩrie mbura Ngai ithe witũ o mahinda marĩa tũrabatario nĩyo na nĩgetha tuonage umithio wa gũtũigana. Na rĩu ndungata ici ciaku mwaka wa 2026 nĩ wa kũheo magetha o marĩa matwagĩrĩire. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Okay, to appreciate Ngai magĩikara thĩ. Rĩu gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ gĩgũka nĩ kĩa arĩa marutaga wĩra wa beauty and fashions marĩ inyuthi arĩa maramaga njuĩrĩ arĩa mathondekanaga ona tailors na fashion designers arĩa makoragwo thĩinĩ wa beauty and fashions wĩ mũthaka mũno mwendwa wakwa njata yakwa ya kĩroko ta ihũa rĩa Shalom wĩriri gũkĩra rũrũ ngoro gũkĩra thahabu gũtirĩ wĩ hinya ta waku nĩ ũgegetie ngoro yakwa nowe wiki ndĩraga. Ngai ithe witũ tondũ nĩ ũrenda tũikare tũrĩ agemu. Esteri agĩthiĩ mbere ya mũthamaki agĩtĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa kũgema. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa iheo iria ũhete ndungata ici ciaku na rĩrĩa Mwathani megũtũgemia mĩtwe itũ Ngai ona rĩrĩa tũgũthakara nĩ ũndũ wa nguo iria njega tũkwĩhumba tũciĩhumbage Ngai ithe witũ na tũthondekagĩrwo o iria igũthiĩ mĩĩrĩ-inĩ itũ na ikũgocithagie. Nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani mararamĩrie mĩhaka ta ũrĩa wararamĩirie ndungata ciaku cia tene na Ngai ithe witũ mathiage na wega no ũtugi waku kũrĩa magĩtindaga nduka-inĩ ciao Mwathani kũmwe nĩ tũiguaga mĩario ĩtegũkũgocithia twagĩkũhoya nduka cia Jehova ona cia andũ arĩa angĩ Mwathani mathondekaga andũ njuĩrĩ ona andũ arana nguo Mwathani ituĩkage cikaro cia kwario mĩario o ĩrĩa ĩngĩkũgocithia Baba mwega. Naguo mwaka ũyũ wa 2026 rĩ kĩambanĩrĩrie nao Ngai ũtirũkanie nao Mwathani na nĩroka 2027 tũgaturia maruo haha rĩngĩ tuge Mwathani nĩ ũtũhotanĩire. Ndagĩkũhoya Ngai ithe witũ kũmahotanĩra tondũ wĩ Ngai mwega na mũtugi maheage ũteithio wao o mũthenya na matikanathekererwo nĩ ũndũ wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Appreciate the Lord as they sit down. Rĩu arĩa meka wĩra wa mathabu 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 oneka gĩkundi kĩu gũtirĩ thĩinĩ wa service ĩno. Rĩu tũrie arĩa mekaga marketing na sales na business arĩa othe meka wĩra wa marketing, sales, services and also all the business people. Kĩoneki gĩaku raiharaiya hana nĩaraihagĩria Samweli gaku kĩoneki gĩaku
kĩoneki gĩaku raiharagia hana nĩaraihagĩria Samweli gĩaku kĩoneki gĩaku raiharagia hana nĩaraihagĩria Samweli gakuo. Mwathani twaneana andũ aya moko-inĩ maku, aya marutaga wĩra mwega mũno wa wonjoria wa kũnyitithania andũ arĩa mathondekaga indo ona andũ arĩa marĩmaga na andũ arĩa macigũraga, na nĩgetha producers mahote gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao. Twamahoera mũthamaki mwega ũthiĩ na mbere ũkĩmaheaga ũũgĩ ona ũkĩmahingũragĩra njĩra nĩgetha mahote gũconnect producers na consumers, na nĩgetha mũthamaki mwega andũ aya angĩ mahote kũruta wĩra. Twahoya mũthamaki mwega wĩtĩkĩre kũmahe customers erũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2026, na nĩgetha mũthamaki mwega biacara ciao ithereme, nĩgetha mahotage gũgũtungata ona gwĩtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Let's appreciate the Lord as they sit down. Information technology, programmers, system administrators, IT engineers, network administrators, Na media na communication na one. thank you. Media and communication. Media and communication. Media and communication. You are Modo. Kĩoneki gĩaku raiharagia hana nĩaraihagĩria Samweli gakuo. Mwathani twaneana mũrũ wa ithe witũ ũyũ na arĩa angĩ magĩkorwo marĩ thĩinĩ wa kategori ĩno, mũthamaki mwega wa gũkinyanĩria na mũthamaki mwega ũhoro wa kũmemerekia, tũmaneana moko-inĩ maku ithe wa kĩrĩkanĩro, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mekũruta wĩra ũyũ makaũrutaga na integrity, makahotaga gũkinyĩria andũ aku ndũmĩrĩri ũrĩa ĩbatiĩ ĩtarĩ thũkie. Mũthamaki mwega tũkĩmenya wega atĩ thĩinĩ wa space ĩno nĩguo kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ wa ũhoro gũkinyio ũrĩa twarĩ, na nĩkĩo twahoera aya mũthamaki mwega nĩgetha makinyagie ũhoro ta Kristiano arĩa wĩtĩte, nĩgetha mũthamaki mwega gũkaga kũgĩa na mbara na njũkanĩrĩro, no ĩndĩ magakinyanĩria ũhoro ũrĩa ũbatiĩ na ũrĩa wagĩrĩire. Marathimage mahinda-inĩ marĩ mothe, no magitagĩre hĩndĩ ĩrĩa mekũruta wĩra ũyũ Ngai. Mahinda-inĩ maya kũrĩ na watho mwerũ wa kũhota kũmanage spaces cia media, marathimage no mahe ũgĩ ũrĩa ũbatiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Appreciate the Lord as he sit down. All the retired officers, all the retired officers, all the retired officers, all the officers can retire, all the retired officers. Soja neke wikarete. All the retired officers and all retired people. All the retired. Wera aandĩkĩtwo wĩra nĩ aritaire. Moke. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai, thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Mama thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai nĩ thengio Ngai. Athuri aya na atumia a Mwathani Ngai rĩrĩa marĩ na hinya mũingĩ mũno wa mwĩrĩ nĩ magũtungatĩire mũno, magĩtungatĩra bũrũri ũyũ na magĩtungatĩra o ene.
na Ngai ukimeka wega muno tono wagiririe makue na ugituma mone ritaya na kuma maritaya nginya umuthi uyu ri nduri wa matiga Ngai na matikaga gya kuria na matikaga gya kunyua twakimaiga moko-ini maku macio mega na mehokeku Mwathani kiria magikorwo mena kio giki ingi kana giki nini ugatuma Mwathani kimaiganage na Mwathani makora mature magocaga ritwa riaku na makiria Mwathani ukoro-ini tondu ukoro ugiuka ni ukaga na challenges cia mirimu na mathina mangi ma mwiri Mwathani itira thuria na atumia twaguthaitha Ngai witwa matu-ini ona mara wara ukamahonia Mwathani Ngai twa matu-ini umaheage appetite ya kuria kiria mena kio Mwathani na magagikenera ndamarathima thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amen. Thank you tore Ngai Rohe kwina angi akorwo itu matahota guka nyumba-ini ya Ngai ndirona kuria meringiririe moka ndie kana wakarega ni ukureho ha kana guikara hau getha ukirugamirire aria angi na angi aria magiukire matokaga getha tuhoere akorwo itu aria makorwo mucii akorwo itu aria makorwo mucii tumatungatagira mucii na angi arwaru Kai tuhoe Ngai matuko mundu kuona mokoro wake ni kirathimo kinene muno na ni ugite ati ona ukoro-ini witu ona cio ocito cina bue Mwathani no ugakorwo uri Ngai witu Mwathani thengio ni undu wa atumia na athuri aria Mwathani matungatagirwo ni kanitha mekwao micii aria matwaragirwo ngwataniro theru na aria matwaragirwo mahoya na thengio ni undu wa ciana ciao na thengio ni undu wa ciana ciao ni undu wa kumenda ona thengio ni undu wa andu aria mamaroraga Mwathani twametirie wega waku na kirathimo giaku o haria mari o toria muthigari ikiri atiri ndukubatara uke gwakwa no ugakiugo kimwe tu Mwathani na mwana wakwa ni ekuhona andu acio mahota kwaga guturia andu haha tondu matinoka na aria meguku ni mekuremerwo muno ni guka o haria mundu ari mukinyirie wega waku na kirathimo giaku wi mwega wi mutugi na wi mwihokeku no ro mahe andu mekumenda no mahe andu mekumatungatira tondu wa Kristo Jesu uria ari Mwathani na muhonokia witu amen. Twakugatha Ngai Tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu mokori witũ. Haleluya twakugatha, haleluya amen. Haleluya twakuhoya tũrathime. tukuria mundu wina ibataro angienda kuhoerwo ndoke haha mundu wina ibataro angienda kurugamia mbere ya Ngai mundu wina ibataro angienda kurugamia mbere ya Ngai oke haha nigetha tuhoe. irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa ĩninama irathimo ciakwa wĩnacio baba kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa ĩni mwĩre irathimo ciakwa wĩnacio baba kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Ringĩrĩria ndungata ici ciaku Mwathani ciainũka gũthiĩ gũthoma thaburi ĩyo twathomerwo mũthenya wa ũmũthĩ, thaburi ya 20.
na ũndũ ũmwe watwĩra thĩinĩ wa the psalm for the day nĩ atĩ Mwathani nĩ ũrĩtũhingagĩria merirĩria ma ngoro citũ. Kiugo kĩu ti gĩa tũhũ Mwathani, na ndũkugĩte gĩthomwo tũhũ, na nĩ twatuĩka kwĩgwatĩra kiugo kĩu. Merirĩria ma ngoro citũ Mwathani, ona arĩa maikarĩte thĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rĩrirĩria rĩake. Ngai tũhingĩrie, na makĩria merirĩria ma mwaka ũyũ na bata ũrĩa twĩ naguo Mwathani. Tũtinathiĩ kwa cibũ, tũtinathiĩ kwa MP, tũtinathiĩ kwa women rep, tũtinathiĩ kwa senator, tũtinathiĩ ona kwa deputy president, tũtinathiĩ ona kwa president Ngai, ona tũtinathiĩ kwa governor. Tuoka kũrĩ we, tuoka kũrĩ we Ngai, tuoka kũrĩ we Baba, tondũ bata ũrĩa twĩ naguo rĩ ti wa cibũ, nĩ waku Ngai. Gĩtũhingĩrie tondũ twĩ ciana ciaku, na nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ na kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩro gitũ. Marĩa tũngĩrirĩria ma gũtũnyarira rĩ ndũgatũnengere, marĩa tũngĩrirĩria ma gũtũma tũikare wega rĩ Mwathani tũnengere, tondũ nĩ maitũ. Tũmone twĩ muoyo-inĩ ũyũ, tondũ Ngai nĩ ũtwĩrĩte atĩ twakũigua na twagwathĩkĩra nĩ tũrĩrĩaga iria njega cia gũkũ thĩ. Ndũgĩtũnengere Mwathani rĩu twĩ muoyo-inĩ ũyũ, tondũ wa Kristo Jesu ũrĩa arĩ Mwathani mũhonokia witũ. Thengiũ tũgĩikara thĩ rĩu nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũgũkorwo tũkĩina nyĩmbo igĩrĩ cia kwĩharĩria kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu kĩhingũka maitho. Ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie mogwati-inĩ maingĩ mũno, onamo magerio, na ũtugi ũcio wiki nĩũkakinya gwaku Mwathani. Ajĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhotaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. No tugi na ũtugi watukinya nĩtũgakenaga tũkĩgoca na tũrũme mĩaka ngiri ngiri. Karai thĩ andũ a Ngai. Ũyũ mwaka wa 2026 nĩ mwaka witũ wa ũhotani. Twĩ ihenya-inĩ, na thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ tũrambĩrĩirie wa 2026 nĩ ihenya rĩkũrĩkia na ũhotani, mĩrango mĩhingũku, mĩeke Ngai egũtũhe, maũndũ manene tũtangĩhota gũtarĩria
nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ũyũ nĩ mwaka endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, na nĩo thimu ĩrĩa tũrarũnjire ira wa gwĩtũma. Ni mwaka wetu wa kujituma nigetha twĩtũme ũtungata-inĩ ũrĩa Mwathani atwĩtĩire. Rekei tũrore na thutha na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mwaka wa 2025, na tũrore na mbere twĩtĩkie Ngai igũrũ rwa mwaka wa 2026. Gĩtũmi nĩ kĩĩ? Ke ithome ciugo ici na Gĩthũngũ. Because it is in God that we live, it is in God that we move, and it is in God we have our being. Happy New Year. Hoerai nigetha Ngai ahe mwaka mweru mwega wina kirathimo, hote kumutungatira na hote kurikia wira uria Mwathani anjĩtĩire. Na niĩ nĩ ndamwĩrĩra ngĩhoera Christian othe, ona inyuĩ nĩ ndĩrĩmũhoyagĩra. Bishop Kariuki ũrĩa niĩ itanire eraga andũ, ona twaga kuonana o mũthenya, rekei tuonanage mũtharaba-inĩ wa Kristo, tondũ hatirĩ handũ hangĩ hega gũkĩra mũtharaba-inĩ wa Kristo. Thĩinĩ wa Korintho wa mbere mũrango ũcio wa 9 na kamũhari ka 24 gekuga atĩrĩrĩ na Gĩthũngũ, don't you know that in a race, kotoĩ ihenya-inĩ, andũ aingĩ nĩ makoragwo mateng'erete, no ũmwe ũheagwo kĩheo. Ndĩrenda wĩtĩkie atĩrĩrĩ, atĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio aingĩ mũno me ihenya-inĩ mwaka ũyũ rĩ, we nĩwe ũkuoya kĩheo, we nĩwe ũkũhotana. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũteng'era tũrorereire kĩheo kĩrĩa Kristo atũigĩire harĩa mbere. Thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ tũtonyete thĩinĩ warĩo rĩ, thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2026 tũtirateng'era tũhotane kana twage kũhotana. Na mũthikĩrĩrie wega, tũtirateng'era tũhotane kana twage kũhotana, tũrateng'era tũhotane na tũhotane. We are running to win and to win. No tũtirateng'era tũhotane kana twage kũhotana. Maũndũ mana nĩ magoro mũno thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ ũgũthiĩ. Ũrĩa ũkumbũra na rũrĩmĩ rwaku. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ rũrĩmĩ rwaku rũkuĩte gĩkuũ na rũkuĩte muoyo. Maũndũ marĩa ũkumbũra igũrũ rĩa mwaka ũyũ, waumbũra maũndũ ma ũhotani ũgũtuĩka mũhotani, waumbũra maũndũ ma kũhotwo ũgũtuĩka mũndũ wa kũhotwo. Mũthenya wa Kiumia ndahunjagia gwitũ thĩĩrũ, na nĩguo ndendire andũ ndũkae kuga wĩ mũnogu nĩ gũikara bũrũri wa Kenya. Ũngĩgĩtwarwo kũndũ ta DRC Congo, kana ũtwarwo kũndũ ta Southern Sudan, kana ũtwarwo kũndũ ta kũrĩa Trump aragarũrire thirikari, kũretwo atĩa? Venezuela. Ũngĩtwarwo kũu rĩ, ithe gũtikĩrĩ na ũritũ mũingĩ endwa akwa thĩinĩ wa Ngai. Kenya gwahota gũkorwo gũtarĩ kwega mũno, no nĩ gũkĩrĩte Southern Sudan endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Tiga kũnoga nĩ ũndũ wa bũrũri waku. Moritũ mahota gũkorwo mekuo, economy yahota gũkorwo ĩ nditũ. Ona karũgendo gaka mũraiguaga gũthiĩ Singapore gatigũkorwo ge kahũthũ, no gegũtũhutia mbeca mũno mĩhuko itũ. No tũngĩkorwo nĩ tũgakinya Singapore, rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio na rĩrogocwo. Angĩkorwo ũhoro ũcio ndumanĩte na Ngai rĩ, ũrotuĩka wa gũthata na gũtoma, tondũ Ngai nĩwe ũtũigĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwendwa wakwa thĩinĩ wa Ngai, thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rĩ tũrathiĩ rĩ, gwĩ kĩndũ gĩtagwo attitudes. Na andũ arĩa mathiaga thukuru na ingĩ mũno nĩ mwathiĩte thukuru, nĩ atĩ mwarimũ akwĩraga attitude nĩ igana kwa igana.
mwĩcirĩrie wa ũrĩa wĩciragia. Ũngĩgĩa na meciria ma ũhotani nĩ kũhotana mũndũ ahotanaga. Ũngĩgĩa na meciria ma mũrimũ nĩ kũrwara ũrwaraga. Tareke ngwĩre kaũndũ kamwe nĩgetha understand attitude. Nĩ kũrĩ andũ maroka kwaria ũhoro wa mĩrimũ TV-inĩ. Nĩ mũramona? Nĩ maroka kwaria ũhoro wa mĩrimũ TV-inĩ. Mũndũ ũcio anjia kwaria rĩ, augaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũraturwo nĩ mũgongo, no wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ, no gũkorwo wĩkĩ wĩ mũrwaru. Ũkaigua mũgongo waku wanjia gwĩka atĩa? That is what is his attitude. Are we together? Hiyo nĩyo attitude. No mbere ĩyo ndũkũigua gwĩka atĩa? Ndũgũturaga. No tondũ nĩaiga ũguo, agakwĩra angĩkorwo nĩ ũraigua karũhayo, no gũkorwo wĩna kansa ya kĩ? Ya mũmero. Kuma hau ũgetĩkia wĩna kĩ? Wĩna kansa. Attitude nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Na mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na the right attitude. Are we together, people of God? Na andũ aingĩ ona kĩrĩa kĩmoragaga nĩ kĩ? Nĩ attitude. Attitude nĩ hotaga andũ mahinda maingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ nĩ gũteng'era wĩna mwerekera, purpose. Ndĩrateng'era nĩgetha thiĩ kũ? Ihinda rĩrĩ anake nĩ maingĩ mũno arĩa mararuta wĩra wa IT mekũiyũrĩte haha rũcinĩ makĩhoerwo nĩ area dean. Marekĩra kĩndũ kĩretwo Google Map na nĩyo mareta GPS. Na mamĩkĩra rĩ, ĩgakuonia kũrĩa ũreka atĩa? Ũrathiĩ. Tũthuri tũkũrũ ta niĩ rĩ, tũthiaga tũkĩrũgamaga harĩa andũ a nduthi. Thibitarĩ rĩ, ĩnakũ. No anake marekĩra GPS, ĩkamatwara kũrĩa ĩreka atĩa? Ĩrathiĩ. No ũngĩaga kũmĩkĩra thibitarĩ ya Tigoni rĩ, ũmĩkĩre ũguo no hingũrĩre rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ gũgũtwara? Gũtwara kũndũ. Koguo mwenda wako thĩinĩ wa Ngai, GPS yaku ya 2026 rĩ, ũmĩakĩtie gũtware nakũ? Ũrenda gũkinyĩra kĩ? Ũrenda maũndũ marĩkũ? Nĩ tondũ Ngai atwĩra na Thaburi ya 20 na thengio rĩ rinda nĩ ũndũ wa gũtũthomera Thaburi ya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũtũhingĩria merirĩria ma ngoro citũ. Na nĩ kwenda ũgĩũka haha nĩ ũndũ wa hako maguta, ũkorwo ũmenyete kĩrĩa ũreka atĩa? Ũrenda. Nĩgetha wĩkĩre GPS yaku destination ĩrĩa ũreka atĩa? Ũrathiĩ. Wĩre Ngai ũũ nĩguo ndĩrenda thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Mũtumia wakwa rĩ, negũkũ rĩ, nĩarĩgana kamweka ga kũmũgeithia. Rĩu tũraigire matangatho na ngeithi cirĩũkaga thutha gũtanaheanwo kĩrathimo, nĩgetha tũkagĩa na flow ya service ũguo mũrona area dini ya gĩtongoria. Nĩamenyaga tũũndũ kũngĩra, na niĩ nĩ njugaga ũguo. Na we nĩaramenya ndeto cia gĩthomo gĩkĩ gĩkuo, niĩ ndirĩ ndĩrageithĩria nginya ndagĩka ĩno. Okorwo ndũrĩ wageithĩria twĩ hamwe nawe. Koguo ndũkone wĩ mũkĩgu, angĩkorwo bishop nĩ mũkĩgu ũguo, we wĩcokerie kĩ? Ngatho. Niĩ ndirĩ ndĩrakĩmenya ũrĩa kĩrathiĩ. No we nĩaramenya tondũ we tũirĩtu athomithagia na nĩaratũtwara rĩu grade 10. Nĩ grade 10 marathiĩ? Egũthiĩ grade 10. Ona nĩ area dini ũkũnjĩraga atĩ waima grade 10 ũgũthiĩ grade 11, ũcoke ũthiĩ grade 12, kwĩna grade 13. Asa ũthiĩ kĩ? University. Nĩ tũkamenya twakinya kũu tiga ikomaka. Tiga gũtinda mũgĩthĩnio nĩ maũndũ macio, nĩ tũgakinya twakinya kũu. Andũ arĩa marathiĩ grade rĩ, marathura barabara ĩrĩa mũndũ ekũgera ĩretwo path. Atĩ ĩretwo kĩ? You follow a path. Ũgathura barabara ĩrĩa ũgwĩka atĩa? Ũkũgera. Ndĩ kũrĩ andũ marathura path ĩretwo STEM. STEM rĩ, ireka maũndũ ma science. Koguo ngĩigua mwana ũthurĩte path ya STEM, nĩ mũrĩa mũũgĩ mũno, ũrĩa ũreka maũndũ ma kĩ? Ma science. Nĩ kũrĩ mwana ũngĩ ũthurĩte path ĩretwo arts and sport. Ũcio nĩ wa gũcora, ũcio nĩ wa kũhũra mũbira, ũrĩa itarĩ ndĩramenya na mũreke tweterere tuone kana mwana arĩhũraga mũbira kuma rũcinĩ
nginya ki hwaini uguo tutiui tondu pathi yake ni yakuhura ki muvira kana pathi yake ni yakuina o mundu ena pathi iria gwika atia ekurumirira na wira wa ma angikorwo thurite pathi ya kuina ndwagirwo ni kunjikithia science ndwagirwo ni kunjikithia mathabu tondu yo ti pathi ki yakwa njagirwo ni guthii cukuru thaa 2 cia kinya ngengere ya hurwo ngathii kiharo ngahura muvira ngeterera ranji ngacoka ki kuharo ndioi uria guguthii kwina pathi ingi iria iretwo ya social sciences iyo ni pathi ingi iria igukorwo ikuo na iria ingi tukwirwo horo wacio koguo mwana ucio agithi grade 10 ri ni aramenya gacira karia gwika atia eguthii kugera na kiria gigutuma akamenye ri nigetha apasu gacira kau nginya arikie gukinya haria arenda gukinya na ni kwenda guguthaitha mwendo wakwa thiini wa Ngai witikire kugera gacira gaku ugere pathi yaku gera pathi yaku angikorwo pathi yaku ni ya mahoya ri uexe uhoro-ini wake wa mahoya angikorwo pathi yaku ni ya kuinira Ngai ri uexe uhoro-ini wa kuinira Ngai angikorwo pathi yaku ni ya biashara ri uexe uhoro-ini wake wa biashara angikorwo pathi yaku ni urimi ri uexe uhoro-ini wake wa kulima. Are we together, people of God? Ndanamuhe karugano gaka no reke ndigacokere ringi okorwo ni kuiga ng'ombe uige ng'ombe no utige kuiga muhano wake to ni kuri ng'ombe na ni kuri muhiano wake mundu wothe wina ng'ombe haha itarutaga iria cuba 5 ti ng'ombe winayo ni muhiano wa ng'ombe ni muhiano wake wa ng'ombe weherie muhiano wa ng'ombe gwaku mucii ona kaba uikare otari tondu nogaga muno ukanoga na ng'ombe ino ndingikwandika na ndirakuhe iria ria ki ria kuigana umuthi uyu ngithie na guku githunguri andu maraiga ng'ombe mwe makamikama rucini na thaa 6 na hwaini yaku umikamaga mathaa maigana na mahinda maigana koguo no wagirwo ni kumenya kana wina ki wina ng'ombe kana nduri ng'ombe mutungatiri twarutaga wira nake gathindiro murata wakwa muno ni retired etagwo James Mwaniki. He's a very good person. James Mwaniki rimwe ni atwirwo chairman wa CDF kwa orari na no gukorwo maraigua ngiheana karugana kau hindi ngikigiro kia moko tondu ndikaheanaga maingi muno na gugituika andu aria othe mekuheo ng'ombe ri no muhaka mahende thara na gugikomaga na gugikuraga na muthenya umwe asa thara ugikihandwo na andu ugikura riu gugituika ni tuguthie kuona kiugo na tuone haria uhandite ki thara nigetha tukuhe ng'ombe. Riu James ri na ni karugano atuheaga mahinda maingi tukiruta wira nake gathindiro ri magithie kwa mutumia wari chairman wa Mothers Union riria marugamirie ngari ri haria mathire kurugama ngari ri magikora kagui kakomete hau kagui karia gatiahotire gukira na ihenya tondu kari kahutu na gatiarite Mwanikie matata muno akiuria chairman atire chairman kagui gaka ni kau nake chairman innocently akiuga niga kwa mutungatiri nake Mwaniki akimuria uremetwo kuhunia ngui ni ng'ombe ukuhota mutumia akiaga ng'ombe ha akiagira ng'ombe hau koguo okorwo ni ukuiga ng'ombe wambe wiki atia umihunie tondu yo ni pathi yaku. That is what your path. Umenye pathi yaku uhunie ng'ombe yo yaku nigetha ihote gukwandika na ihote kuriha mundu wake wa wira. Riu wina ng'ombe na ndigutinda hau no ndihotaga kwandika mundu wake wa wira, iyo ni muhiano wake wa ng'ombe. Angikorwo pathi yaku ni gukomborithia manyumba itikira kuma manyumba ma mavati wake manyumba make ma gorova tondu riu ri tauni no gukereka atia no gukeroka no wikire kigiragio tharie nyumba icio
nĩ tondũ wonaga nĩ cikũheaga 100 rĩmwe mweri, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ no ũtharie 10 ũtigwo na 20 ũkomborithagie 20 nacio ici 10 wake cigũteithie kuona kĩainĩ kĩu rĩ wonage 500. Are we together, people of God? Koguo nĩ wagĩrĩirwo kũmenya pathi ĩrĩa ũragera nĩgetha ũhote ku excel thĩinĩ wa pathi ĩyo. Angĩkorwo pathi yakwa niĩ nĩ kũhunjia rĩ ndĩrutanĩrie kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo pathi yakwa nĩ ya uinjilisti rĩ njerere andũ na ndĩmarehe ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mwenda wakwa thĩinĩ wa Ngai, thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ tũrateng'era, ihenya rĩrĩ tũrambĩrĩirie, mwenda wakwa thĩinĩ wa Ngai nĩ ũbatarĩtio nĩ Ngai mũno. Na gĩthũngũ ũnyite statement ĩno rĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ta oxygen. God is like oxygen. You don't see him, but you need him to survive. Do you get it? Na ngoro na rĩera no ithe ndũrahihia, nĩ ũbatarĩtio nĩ rĩera. Ũguo ũtarona rĩera rĩ noguo ũtonaga Ngai, no nĩ ũbatarĩtio nĩ Ngai every day, because God is like oxygen. You can't see him, but you need him to survive. Kũrĩ mwaka ũyũ tũkĩrĩ thĩinĩ waguo nĩ mwaka ithuothe tũretũma. Ni mwaka wetu wa kufanya nini? Wa kujituma. Ni mwaka wetu wa kujituma. Ndĩrarĩ Nigeria mweri-inĩ wa gwĩciria November. Nĩ nyendete kũruta wĩra wa mĩako. Koguo hĩndĩ ya akimetwo ona niĩ nĩ ndahoerwo tondũ nĩ nyendete wĩra beside kũruta wĩra wa ũtungatĩri nĩ nyendete kũruta wĩra wa mĩako mũno. Na nĩ ndatigĩte andũ akwa a mwako na ngamaĩra wĩra ũrĩa ngwenda ngakora marĩkĩtie ngĩcoka. No ngĩcoka nĩ ndakorire matarĩkĩtie wĩra. Na mũndũ ekwanjia gũkũra ũguo rĩu nyanjĩtie gũkũra mũndũ nĩ agĩaga inegene. Nĩ mũrĩ mwamenya ũguo? Koguo muona andũ arĩa akũrũ mena inegene ti kwenda nĩkĩ? Nĩ ũkũrũ mũtũkiragĩrĩrie. Rĩu ngĩanjia kũnegena kamwana kamwe getagwo Ashiri Mendogo mũno na nyina Anjikũ rĩ nĩ kamũmaragũrire gakiuga atĩrĩrĩ, Bishop, wacha kupiga makelele sana, sasa tutajituma. Sasa tutafanya nini? Tutajituma. Nendo kwa thĩinĩ wa Ngai ithuothe twĩtũme. Ithuothe twĩke atĩa? Twĩtũme mũtharaba-inĩ wa Kristo. Twĩtũme ũthamaki-inĩ wa Ngai. Twĩtũme wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Twĩtũme ihiko-inĩ citũ. Twĩtũme famĩlĩ-inĩ citũ. Twĩtũme biacara-inĩ citũ endwa kwa thĩinĩ wa Ngai. Twĩtũme ũhoro-inĩ wa kwaria ũhoro wake wa ma. Wĩtũme. Angĩkorwo mwaka ũcio ũrathirire ũrarĩ wa maheni, mwaka ũyũ wĩtũme ũhoro-inĩ wa kwaria ũhoro wake wa ma. Wĩtũme ũhoro-inĩ wa gĩtĩo. Angĩkorwo ndũraheaga andũ gĩtĩo, mwaka ũyũ uge nĩ ngũhe andũ gĩtĩo. Angĩkorwo ũrarĩ na njambanio, wĩtũme kuma kiugo cia njambanio. Wĩtũme ũhoro-inĩ wa gũteithia andũ arĩa angĩ. Wĩtũme gũteithia andũ arĩa angĩ. Wĩtũme. Wĩitangatho tũrĩthomerwo nĩ secretary rĩa Asha wa kanitha ũyũ wathire surgeon na ndarĩ araima thibitarĩ nĩ tondũ wa mbirũ tondũ ndarĩhĩte. Niĩ ndimũĩ. Njiguire itũgatho rĩa tangatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũirĩtu ũcio ndaigua atĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda gwĩtũma nĩgetha ngwatanĩre na andũ a ndenderũ tũrute mũirĩtu ũcio thibitarĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo etĩtie mũrimũ. Are we together, people of God? Gwĩtũma, ũhoro wa gwĩtũma, ũhoro wa cleanness, nĩgetha ũikare handũ hatheru, ũrore environment yaku ũmĩikarie wega. Endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, ithuothe Ngai nĩ aratwĩta twĩke ũguo. Na nĩ ngwenda kũmwanji na nĩ ndiganĩirwo nĩ kwĩra andũ a gĩthomo kĩu kĩngĩ na nĩguo maingĩ metũme ũhoro wa gwĩkĩra kambũrũ gũkũ. Niĩ ngĩũka ngwĩciragia ngũkora mwĩkĩrĩte kambũrũ. Mwĩtũme ũhoro-inĩ ũcio. Mwĩtũme uge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũgũra kambũrũ 100, niĩ nĩ ngũgũra kambũrũ 50, tondũ rĩrĩ andũ thĩinĩ wa Ngai. Rĩu twakire kanitha tũkĩhingũra tũkĩhana ta mũndũ wĩkĩrĩte thuti
no ndarĩ na iratũ. Mũndũ wĩkĩrĩte thuti no ndarĩ na kĩ? Mũndũ ũcio ahota gũkorwo smart. Kanitha wanyu nĩ mũthaka mũno na thengiũ nĩ mũrakire kanitha. Ndĩrawonania gũtirĩ bishop itaronia kanitha ũyũ ũngĩhĩtũka woka kũnjerera. Ona Ruto angĩũka ndĩmũkore bara ĩno no ndĩmwĩre na ile ni church yangu. Tondũ kanitha ũcio nĩ kĩ? Nĩ mũthaka. No angĩnjĩra tuingie ndamwĩra siku ingine. Tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ kanitha ũyũ nĩ ta mũndũ wĩna thuti no ndarĩ na kĩ? Na iratũ. Koguo twĩtũme ũhoro wa gwĩkĩra kĩ? Kambũrũ kanitha-inĩ ũyũ. Amen. Twĩtũme ũhoro-inĩ wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kana tiguo. Twĩtũme ũhoro wa Pira scheme. Twarũnjaga Pira scheme gwitũ thĩ Rũsandi. Na niĩ na mũtumia wakwa tũrĩhokeku mũno kũruta Pira scheme witũ kanitha-inĩ witũ wa mũciĩ. Rekei twĩtũme maũndũ-inĩ marĩa Ngai atwĩtĩte tũrute mwaka ũyũ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tathikĩrĩria tondũ ndikwenda kũmũcerithĩria. Gĩthomo kĩu kĩngĩ ndahunjia ihinda inene mũno nĩkĩo mũikara nja. Na ndikwenda mũkaiga bishop ndagacoke gũka tondũ nĩ aratũikaria nja. Ndienda gũkwĩra maũndũ matatũ. Ũyũ nĩ mwaka wa gwĩtũma, ũyũ nĩ mwaka wa ihenya na nĩ mwaka wa ũhotani. Amen. Nĩ mwaka wa kĩ? Wa gwĩtũma, nĩ mwaka wa ihenya, nĩ mwaka wa kĩ? Wa ũhotani. Gĩthweri gũtirĩ mũndũ toĩ kiuga ni mwaka wa kujituma, ni mwaka wa mbio na ni mwaka wa ushindi. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yenyaine genda kuhutia karorigi niende yenyaine genda kuhutia karorigi kagothaitha mwathani twaranaga na niĩ tondũ ihenyaine ngenda kũhutia ugande ihenyaine ngenda kũhutia karorigi. Ngai aragia hena gĩtũmi nĩ mwaka witũ wa gwĩtũma na kwĩheana thĩinĩ wa ũtũũro witũ kũrĩa guothe Ngai egũtwĩta. Ngai atũrathime na tũteithie mũndũ o mũndũ kũigua atĩ ihenya nĩ rĩrĩ tũtihota gũthiĩ tũrĩ ithuiki no tũthire na Mwathani arĩ we kĩmũcukũre tũcũthĩrie kĩambĩrĩria kĩa wĩtĩkio witũ. Mahinda maya nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa anointing kana rĩa kũhakwo maguta na tũkũgĩa na ikabũri ithatũ hau tũkorwo tũrĩ atatũ bishop na tũrĩa atungatĩri erĩ tũkũgĩa raini ithatũ tũgĩũka tũkĩhaka gũgaikia kĩheo gĩaku mbegũ yaku ĩrĩa ũrahanda ya mwaka ũyũ wa 2026 na njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Rĩu tũkũiheo rwĩmbo nĩgetha rĩu twĩharĩrie ũhoro ũcio na Ngai nĩ egũtũrathima. Tũigĩre ciondo ithatũ hau nĩgetha mũndũ agoka agaikia kĩheo gĩake hau agaikia mbegũ yake na tũgũkorwo tũrĩ atatũ tũkĩhaka na maguta. Digatiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe ndigerira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya wĩihũa rĩa gĩtuamba na kwambararie hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa ningĩ wanduthoreire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ kĩnjaũra gĩconoko ũkĩuga riri ũkĩnjereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno nĩũgegetie
nĩũgetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro Mwathani ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya wĩihũwa rĩa gĩtuamba na ngwambararie hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro Jesu ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya wĩihũwa rĩa gĩtuamba na ngwambararie hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa ngĩhota gũtarĩria ũriku wa wendo waku ngĩhota gũtarĩria mũigana wa tha ciaku kana hote gũtarĩria wĩhokeku waku nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya wĩihũwa rĩa gĩtuamba na ngwambararie hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya wĩihũwa rĩa gĩtuamba na ngwambararie hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa te ngoro yakwa o mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samweli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia o ũrĩa Samweli athiaga gĩkũraga o mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samweli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia o ũrĩa Samweli athiaga gĩkũra uga kĩoneki gĩaku nĩaraiharaihagia Hana nĩaraihagĩria Samweli kĩoneki gĩaku nĩaraiharaihagia Hana nĩaraihagĩria Samweli gakuo nake nĩakenirie Ngai nĩgwathĩka gwake ũhoro ũcio ũgĩtũma Ngai amarathime nĩ wendo mũnene kĩongerero ciana Samweli agĩkũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai nake nĩakenirie Ngai nĩgwathĩka gwake ũhoro ũcio ũgĩtũma Ngai amarathime nĩ wendo mũnene kĩongerero ciana Samweli agĩkũrĩra nyũmba-inĩ kĩoneki gĩaku raiharaihagia Hana nĩaraihagĩria gĩaku raiharaihagia Hana nĩaraihagĩria Samweli gakuo
Ngai tũhewe tereri kinya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũkĩe tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku maandĩko matwĩraga Ngai nĩ mwega kũrĩa kwĩhoki na ngoro iria ikũrongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ merũagĩria hinya makombũkaga o ta nderi marĩthiaga na matinoge ona kana moroni Ngai tũhe wetereri kinya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũkĩe tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩra na ningĩ nĩũĩ mũromo gwakwa twendwo na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra hĩndĩ ĩmwe Elija nĩaithire ngurunga-inĩ nĩkũgwa yoyo nĩ Jezebeli gĩtende kũmũraga ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ cietagwo mauru cimũrehere uga kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkiuga na ningĩ nĩũĩ mũrama gwakwa twendwo na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkiuga na ningĩ mũromo gwakwa tondũ twendwo na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia uga kĩrathimo Ngai wakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩki na mana ningĩ nĩũĩ mũrama gwakwa twendwo na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kwarĩ mũtungatĩri witũ nĩathire kĩhurũko-inĩ wetagwo John Stephen Gĩtunda nĩ mũmũĩ John Stephen Gĩtunda rĩ endete kuga atĩrĩrĩ mwathani nĩnjiguaga angĩme kũrathimwo ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo moko maku macio matukanoite tiugo ona ũngĩaga kũma Ngai no egũkũrathima no tũreka ũguo twĩ ngwatanĩro Ngai aromũririkana ta ũrĩa aririkanire Noa ugai ameni Ngai amũtongorie ta ũrĩa atongoririe Musa ugai ameni Ngai arotũma mũgacĩre ta ũrĩa atũmire Isaac agacĩre
Ngai aromuitĩrĩria maguta ta ũrĩa aitĩrĩirie Daudi. Ngai arocokia mahoya manyu ta ũrĩa acokire ihoya rĩa Elija. Ngai aromũgarũrĩra mũtũrĩre ta ũrĩa agarũrire mũtũrĩre wa Ruthu. Ngai aromũhũranĩra ta ũrĩa ahũranĩire Esther. Ngai arorũa mbara cianyu ta ũrĩa arũire mbara cia ciana cia Isiraeli. Ngai arotũma mũgĩe na ũhotani 2026 o ta ũrĩa ahotanĩire Nehemia. Gĩtũmi nĩkĩ? Amwe mehokaga mbarathi ciao na arĩa angĩ mehokaga ikari ciao, no ithuĩ twĩhokaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. Amũkĩrai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu ĩyo ndiuma mbegũ ĩrĩa ũkũrutĩte yuma mbegũ kana tiguo? Ĩyo yuma mbegũ ya mwaka ũyũ. Rĩu ruta mũhothi waku. Ĩyo yuma mbegũ, rĩu ruta mũhothi waku. Na tũkĩruta mũhothi waku tuine atĩa? Kũrĩa ũndutĩte nĩ kũra ya Ngai, kĩo Mwathani nĩthe. 1, 2, 3. Kũrĩa ũndutĩte nĩ kũra ya Ngai nĩthe, kĩo Mwathani nĩthe kĩo. Marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai nĩthe kĩo Mwathani nĩthe kĩo. Ndirĩ ũndũ ingiuga no ngũcokeirie ngatho nĩthe kĩo Mwathani nĩthe kĩo. Tondũ ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa Ngai. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa Ngai. Nayo harĩa thũ ikagio matiwegũa nĩthe kĩo Mwathani nĩthe kĩo. Mwathani nĩ ũndutĩte rũkũngũ-inĩ nĩthe kĩo Mwathani nĩthe kĩo. Ũgekĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ nĩthe kĩo Mwathani nĩthe kĩo. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa Ngai. Naguo ũhotani ũyũ nĩ waku we Mwathani nĩthe kĩo Mwathani nĩthe kĩo. Ũreke njage kuonekana wonekane nĩthe kĩo Mwathani nĩthe kĩo. Narĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nginya tene nĩthe kĩo Mwathani nĩthe kĩo. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa Ngai. Rĩrĩa ndorĩtwo nĩ hinya nĩwokire nĩthe kĩo Mwathani nĩthe kĩo. Ũkĩnyũmĩrĩria ũkĩnjoya na igũrũ nĩthe kĩo Mwathani nĩthe kĩo. Namo maithori makwa ũkĩmatua gĩkeno nĩthe. Tambũrania moko maku igũrũ ũguo twĩke ũũ. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩũkinyanĩirie irathi agabũra rũhĩ rwaku ũguo, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa pamoja twende. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Mwathani tũraina rwa ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twaranĩte na ithuĩ Jehova wa Isiraeli. Twarĩ haha kiumia na tũgĩtanya ũmũthĩ nĩ ũgũtũrehe.
Thengio Ngai ithe witũ tondũ nĩ ũtũhete hinya wa gũthũkũma na rĩu tũtinoka nyũmba-inĩ yaku moko matheru nĩ twagũtĩĩa. Na rĩu ici Ngai ithe witũ ciarutwo nĩ ndungata ciaku ciendeire twahoya igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani therio nĩ nao magĩthiĩ na mbere na gũthũkũma Mwathani ũmerũhagĩrie mũthenya o mũthenya hinya. Heo mbegũ ĩno yahandwo Jehova-rĩ, gũthiĩ tũgĩtũmaga Ngai ithe witũ thĩinĩ wa ngoro citũ ona mawĩra-inĩ maitũ Mwathani. Twahoya gũtwarana nawe mwaka ũyũ wothe wa 2026 ũgĩtwĩkĩraga hinya waku wa Roho Mũtheru nĩgetha twĩkage ũrĩa ũngĩenda. Rĩu Ngai ithe witũ twacithĩria na twacineana kũrĩ we nacio ndungata ciaku cirathime. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ twahoya na twacokia Ngai. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩna araika nĩwe mwega nĩ agatho ithe mũriũ ona roho amen. Gwenda kumugeithia kanitha na rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrĩega. Happy New Year. Maũndũ maitũ mahana ũguo kuma deski-inĩ ya mũtungatĩri witũ Area Dean. Wa mbere tũramenyithio ũhoro wa mahoya ma mwaka ũyũ ma Shilo marĩa tũtongoragio nĩ mũbishofu witũ. Mahoya ma mwaka ũyũ ma Shilo magakorwo kuo mũthenya wa mweri 31 Januari mweri 31 gũgakorwo gwĩ Saturday, na mwaka ũyũ tũgathiĩ kũrĩa Karura Forest nĩkuo tũgakorwo na mahoya macio. Arĩa mangĩenda gũthiĩ mahoya macio kũnyitanĩra na mũbishofu witũ tũgacemania kũu thaa 2 cia rũcinĩ. Thaa 2 ũgakorwo kũu. Hakĩrĩ na marĩhi nĩ ũndũ wa kũingĩra kũu Karura Forest nĩ ciringi 200. Ciringi 200 nĩ ũndũ wa mahoya macio. Nĩ ũhoro wa gwĩtũma tũmenyithie Ngai mabataro maitũ tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, kwaya citũ ciothe mũthenya wa Saturday ĩno ĩ mbere itũ nĩ manyitĩtwo ũgeni nĩ bishofu, choirs na team ya praise and worship nĩ ũndũ wa service ya gũcokia ngatho, Thanksgiving service. Na makamenyithio dress code kana makehumba black and white uniform. Nĩ mũthenya wa Saturday ĩno ĩ mbere itũ. Tugacoka tukamenyithio nao andũ arĩa marĩ a gĩkundi kĩa mahoya kana intercessory prayers. Naguo mũthenya wa Saturday ya mweri 17 nĩ Saturday o ĩno ĩ mbere itũ, nao nĩ magathiĩ kũrĩa Kabuku na ũndũ wa mahoya. Ithuothe tũkĩrĩ anyite ũgeni na nĩ magacemania gũkũ thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo maume hamwe magĩthiĩ ũhoro ũcio wa mahoya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ngwatanĩro citũ cia matũra. Kagondo makahoya kana magacemania kwa Hana Mũmbi wa Ng'ang'a kana nyina wa Cikwa Frederick. Rwaka nao magathoma kwa Nelly wa Irimũ wa Karanja. Gĩtuamba mathome kwa Minenjeri wa Tharĩki, nao Kĩanjogu aikaria Kĩanjogu magathoma kwa Alex Gĩcũhĩ wa Waruingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, senior citizens nĩ maramenyithio atĩ nĩ mũkwambĩrĩria gũcemanagia kana ngwatanĩro kwambĩrĩria aramithi ĩno ĩ mbere itũ o mathaa marĩa mũkaga. Acio nĩ senior citizens. Nao atumia othe, mahoya ma atumia othe marĩa mokaga Jumatano nĩ mũkwambĩrĩria kana mũkage rĩu kuma Jumatano ĩno ĩ mbere itũ mũthiĩ na mbere na mahoya. Kĩmenyithia kĩu Bishop witũ agweta nĩ kĩa ũhoro wa mũkristiano ũmwe witũ
ni madam wetagwo Mase wa Mbui wa Ngari. Mase wa Mbui wa Ngari athomaga githomo gĩa Gĩthũngũ, nĩ Mũkristiano wĩtũmaga kana ũkoragwo etũmĩte, arutaga wĩra wa usher kana ushering. Nĩ ararĩ na thĩna, arathĩnjwo kĩongo, na tondũ Ngai nĩ aramũteithirie, mũthenya wa mweri 30 December akĩarahũka. Rĩu gũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa bill ya thibitarĩ, kũrĩa thibitarĩ ĩtagwo Metropolitan ĩrĩ kũrĩa Buruburu. Rĩu ũmũthĩ mathaa ma kuma thaa 9 nginya thaa 11 nĩ tũrorio Akristiano a wendi mwega. We Ngai akũhete hinya, Ngai agakũhe kĩndũ, wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na arata na Akristiano arĩa angĩ, tũteithĩrĩrie Mase wa Mbui. Na ũhoro ũyũ wa kũngania mbeca ũgũkorwo kũrĩa cukuru ũretwo Elite Tremendous School wĩ kũrĩa Kĩhara, kana kwa ũhoro makĩria kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgwĩkĩra notice board-inĩ. Ũngĩenda gũtũma kĩndũ, he namba ya thimũ haha, tũteithĩrie Mũkristiano ũcio witũ. Ndarĩ arahota kuma thibitarĩ nĩ ũndũ wa bill, no nĩ athĩnjirwo kĩongo, Ngai akĩmũhonia na ararahũka, no arĩ o thibitarĩ. Please wĩtĩkĩre ndũgathiĩ ũtaheanĩte kĩndũ nĩ ũndũ wa Mũkristiano ũcio witũ. Hena imenyithia cia gĩkuũ. Kĩa mbere tũkĩmenyithio gĩkuũ kĩa Joan Nduta Kĩmani, mwana wa atigaire James Kĩmani wa Rũingĩ na Susan Silantoi Kĩmani. Nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ nĩ kũrĩa Jiko Thinacara oro mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya ona kũharĩria mathiko. Na tũkamenyithio mathiko nĩ mũthenya wa mweri 13 nĩ Jumaine ĩno mbere itũ, kũu kwao itũra rĩa Jiko kwa Nelson wa Rũingĩ wa Gĩtogo thaa 5 cia rũcinĩ. Arĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, ũhoro wa gĩkuũ kĩa Lucy Nyakĩo wa Njenga, mũtumia wa Peter Njenga wa Mbũgua kana Njenga wa Nation. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ oro mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko anaguo nĩ mũthenya wa Jumaine ya mweri 13 Januari, na service yambĩrĩrie thaa 5 cia rũcinĩ itũra rĩa Kĩanjogu, na nĩ maragĩtũhoya tũnyitanĩre nao. Nĩ itũra rĩa Kĩanjogu, nĩ hakuhĩ na petrol station ĩrĩa ĩtagwo Max Petrol Station kwa Waithĩra wa Thumu kana wa Gacikũ. Arĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, nĩ gĩkuũ gĩa Steve Gatũra Kamau wa Icaria. Steve Gatũra Kamau Icaria